wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gukwamukira na ngonyite nigetha tuthie umuthi tuhingure Princeview Hospital haha uguo mwena wa Ruiru tukorene na Dr. Jane Konya na nigetha tumenye atiriri mutumia ni arikia gukorwa atiri uguo ni ohete ndaga ya kamutana ni akinyia mieri 9 ona ni ahingukire uria kwagiriire. Dr. Jane, mode of delivery kana uria mutumia uyu eguciara mwana na murehe guku thi niki kideterminaga kana muroraga atia? Ni wega muno wa mbui wa muturi ni wega nundu wa guka o ringi na ni wega nundu wa kiuria kiuoria ni tondu mutumia ekuo handa no muhaka mwana koima na njira iria ingihuthika mwana uyu waima guku determine na mamu wao na mwana so mutumia oka into labor agikorwo ndari na scan ya less than 2 weeks ni tuonaga ari wega gucokera nigetha tukorwo twi mwana ihana atia mwana ikarite atia kana he undu ungigiria mutumia ucio athi into labor na heo mwana so tungikorwo mutumia uyu ni mwahura bica mwana mwana ni munene muno na ukona mwana ucio mamwe ndangihota kuheo hatiri fata wa gutuma mutumia ariyo ni ruo na akorwo ndarihota kuheo mwana kwoguo ucio ni mutumia ungitwara CS no murutire mwana kwoguo mwana munene na nura consider kinya nyina uria igana kuria atumia angi mokaga ukona mahindi mao ni manini kwoguo matingihota mwana ndangihota kuhituka kwoguo tumetaga CPD kwoguo nacio ri no wega gutwara thieta umarutire mwana. CPD ni kuga atia? Pelvic disproportion. So the pelvis is small, right? Mahindi make ni manini ni manini kuri andu anini ona kumarora uguo ni kuona uyu asa kana ringi akorwo kire na mwiri munene no mwana ni munene makiria undu ri ungi ungituma uthie thieta ni angikorwo the previous delivery ringi wagereire through CS no wega gwithie thieta kana akorwo mwana ndaikarite wega tari mwana agiuka aikaira andu ha mutwe kawaida mwana gyo ni kiongo thi kiongo ni kiogego no gukorwo mwena wa thi wa pelvis kwoguo kuri angi moka mwana gakorwo ni aikaire thi kwoguo mwana aikaire thi ri it is preferable guthie thieta tondu no mwana ucio mutumia ucio no arimbe no mwana agiuka kuma kiongo kireke atia kirege kuma kwoguo mundu agiuka na bridge tumetaga bridge the best thing ni guthie CS now mundu tari na thina kuma hau kiambiriria akorwo ru ni athi into labor ni tuma monitaga so ungikema monitor ukinya handu mai moime maime mena green color iyo tumetaga meconium mutumia ungiona mai ta macio ni kuonania mwana ena distress kwoguo agikorwo ndari hakui kuheo mwana rio haraihu ni wega umutware thieta murutire mwana tari aragia na complications ungeigua mwana darahura wega main labor netumathimaga fetal heart every half an hour ungeigua mwana darathaka wega then you cannot continue eating kindu kingi kingituma utengere thieta ni mutumia angianjia kura kuria tumia moiraga na mwana ndari aroima mara mingi undu ucio korwo kimaanisha placenta no ikorwo ina problem ni reka atia ni rarekia agikorwo mutumia uyu aimana previous car no akorwo ni uterus reka atia ira rupture so during during labor you have to be very careful you monitor closely no ge monitor wega ni ukugia na mwana mwega
na mamu wao nĩ ũkorwo e mwega because the main goal is to have a healthy mother and a healthy baby. Good. Yes. A healthy mother and a healthy baby. Yes. Na gutire hindi ungimenya kirina ta giki utari mutari nikio nginya go Inooro FM tugaga mugi ni mutari no wataro riu na wina umenyo wina munyaka gukira mundu ucio ungi utoi itikira kuya makinya na thuri mutikarekagiriria ati atumia no marathie leba meika nio marathie thibitari meika kliniki meika orona ithio no tuhote gutema itemi ta mwana utu wa mutumia ika ona muthuri ni watemire itemi kwanja riria rinene kondu ari ho ona mwana udangionekanire ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni nsagwa mbui wa muturi kirejeka ni gukuririkania ati ni utongo utangigurika ho inaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Thaa imwe na kana thaa igiri tigaritie ndagika 21 na mathaa kwa Inooro FM tukaririkanio ne kana mathaa kwa Inooro FM tukaririkanio mathaa uramenyithio ni Inooro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Bushi watu ginotana na murutani kuria kuretagwo Homa Bay. Yes. Ni kurare na mutumia umite kaunti ya Kitui. Yes. Mutumia wa ukuru wa miaka 66. Arendagia ucuru wa mukio. No ucuru ucio ri uthondeketwo na bebe. Ugacoka ugatukanio na iria imata. Agekira either uki. Yes. Kana agekira kindu gigwitwo cukari. Kurerikana thiini wa kibanda kiria Kitui County irahetwo ri ni kirathire andu aingi muno gatagati ka andũ marathire ho ri ni ma governors ati manyua ucuru ucio ri gutiri mundu uratiraga hau na aigere marathiaga ma governor reke tuge aingi ni arume ni marathiaga hau muno na masisi na are angi na mutumia ucio ri kuratuika araugire wona wanyua ucuru ucio ri ndore hindi ungiikara ati oro ugu ati wi mundu mumocu ni ugukorwo na mayo matari monekana ugukorwo hana ta thitima ni 240 volts de by the way dana igua nginya andu teneri riu ucio ngwiciria ni amenyete thiri tondu ona uthia ugakora tunyeni tungi tuigitwo twitagwo muhika na ihu ndiukana ni waigua nyeni witagwo muhika na ihu muhikana ihu hera koragwo nayo muno ni ameragia ni ameragia muhikana ihu riu ucio no atwire mahinya mari orehaga no ukaigua ati ukondu na hinya wa anga wake nyeni ni muhikana ihu riu nake oria ngwiciria ni amenyire thiri na by the way combination ikagwate kana tuka ne gake tondu teneri tene in fact miaka 3 mithiru ri gutirari kindu gitagwo uji power acha riu na ithe ndurona uji power ni ugite ngumo muno na no urahakwo maguta yonaga tumba hao karoko thiete guthie esa ni uji power die danywa urutani kuratuika ni ujuaga uji power wonekaga na hau ruci ni by the way na ndiramumenyere ica ikuhe tuthiite handu gwatuika tukanagia ngando manaki no igwa riu combination ka mutumia ucio kanako ni karorwo wega nigetha nako ringi kahota kumana na kaundu by the way andu akuma kuria Kitui maraugaga atiriri mundu rahutirie bia na maitho thiini wa kibanda kiu nowe tu mutumia ucio na arendagia na riri na kaihuri na uranyua na kaihuri na aronagia andu uria mekunyua na agacoka ni arathekagia andu muno hau atiri maraihuragwo ugu hau na methi makurigana na ithimo ciao makauga ni uraruta wira maugaga ni mwega biu maugaga ni kindu kiega ni wega by the way tumenye combination iyo na guo yakwira wona andu maumenya riu gutire kundu utari ukoraga riu niguo wahota ku replace uji power na muhikana ihu na hata guke githiraga kahora yes mundu wina besha kana mundu renda besha ithaini ria thaa igiri ni akorwa kihariria nigetha tuthie kuo moja kwa moja na by the way ndirona ciatigara ndagika 17 nigetha cihande thaa igiri na thaa igiri na kindu ndagika 10 koguo ni kindu ndagika 30 thutha wa ndagika 30 niguo turetanira 100 cia mbere na njira nguhi niguo wina mithece iri riu ya kugeria tondu hena thaa ici
ngirigana cia mbere na ciringi nuthu milioni. Riu ri ici turagwitira kuma kware mbeca na tutigugwitira na miheo, tugugwitira bururi wothe wa Kenya ukiguaga torira tureteire muthuri umwe nuthu milioni ari kuria mwena wa Karendundu Karatina. Riu ihinda riri atigara ungikorwo ni uraigua kaundu karakwira no uhotane, tondu kuri undu kungiuka uigue biu ndui na bahati umuthi kana kindu ta kiu tiga kugeria. No ungikorwo ni uraigua kaundu karakwira umuthi nie no hotane, oya thimu yaku thi hari uhuragira, no ndukuhura 07 kindu kana 0 kindu, ukuhura star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hinya ga kuhura, wahinya ga kuhura tari kwenda urenda kuhura, hau niho gaguka kanyamu gakwire wikire pini, ikira pini yaku ya M-Pesa. Ni kuga ni waregwo ciringi 100 na ni kuga ni wetikira tugugwita bururi wothe wa Kenya ukiguaga thutha wa kindu ndagika 30 twambe tugwitire 100 cia mbere ongorwo ni we wina bahati umuthi, na hari ningi ciringi nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5 star 272 star 1 hash. Ndaingira kwa Equity tamu njeru ena ithwe na ihinda ria kwiharira ni tondu wa back to school. Fegi ya Equity Bank muthikiriria ni kuhete mweke wa gukorwo gikara wega we muciari, we mwana ororaga, we murutwo, we murutani, usapplyagira thukuru indo muthikiriria, we agent wa Equity, we basa wa thukuru, ni wifangite wega ni tondu wa back to school. Hidare na ikinyu muthikiriria, ungikorwo we muhuri wa biashara ni wega ugure indo cia back to school nigetha hote gukorwo kenderia andu utekwaga kindu. Ningi to uguo tu muthikiriria, urenda andu makurihe atia, reke makurihe na 1 Equity till number ne na ihenya na ikahuthia maundu na watu gucokaniriria mathabu maku gakorwo wi handu hega. Amukira 1 Equity till no hote gukorwo gikenerera motungata maria wina mo, gucokaniriria stock yaku na kumenya ni amakuriha ni ta gutara 1 2 3 kana ni ta kunywa mai. To uguo tu muthikiriria, we irandu akumarihe na 1 Equity till number, na to uguo tu agikorwo wina order cia back to school na ni raigwa torathie thi muthikirina nduri na cash, amukira ginya ciringi milioni 3 thiini wa Easy Loan ukinyaniria order ciaku cia thukuru. Hinya star 247 star 6 hash kana uhuthire Equity app kana Equity line na tondu wa kuhota gukorwo kiamukira besha narua na mitukio. Nawe supplier nigetha hote gukorwo uguthione LPO yaku muthikiriria no hote gukorwo ugiteithika no karihaga kahora kahora na wina 1 Equity till number ukahota gukorwo huthiirio maundu. Murimu wa TB nigetha tuthie gwikena ndukoe ni wega muno. Murimu wa TB ni murimu ukoretwo ugithumbura andu aingi muno, ona ni tugukorwo tugita ndagitari wa TB ringi hi muthenya ta wa rucio tutaririe makiria, tondu murimu uyu ni ugiaga andu muno, na murimu uyu no wage ringi kuoneka uhane tari ginya wahinyiririka. Andu maugage wina mirimu ingi, andu maugage biu ni kurogwo rogetwo, no murimu wa TB ti kurogwo, ti kugwetwo, ti guthiururwo. Asa murimu wa TB ni murimu tere ingi no rehagwo ni bacteria. Ni wega ungithukio guo igwe nduramenya wega uria harathie, no uthie thibitari iria ihakuhi nawe uthimirwo murimu wa TB. Ungionekana na TB ni ukuheo dawa, na waheo dawa ni ugukorwo gicinyua, na wacinyua uria kwagiriire murimu wa TB ukorwo githira na murimu wa TB mukorwo mukiuranwo. Muthikiriria ni gucoka kwa Equity ndagika oro imwe tu. Ungikorwo ni kwenda kugura indo cia supply, agikorwo ni kwenda gukorwo kiruta wira wega, tathikiriria riu muthikiriria. Rucini rwa muthe Equity ni makuhete mweke wa gukorwo kiruta wira mwega. Wewe agent wa kana we Equity agent, andu ni marenda gukorwo magicoka thukuru ku deposit besha, ni urenda float, ni ukwenda float ya kuigana, ndugakwame amukira float ni tondu ni uramwamukira kuma kura wa star 247 hash. Ningi no hote gukorwo ukiamukira Easy Loan, hinya star 247 star 6 hash wamukire kuhitukira Equity mobile app kana Equity line. Na ndukariganirwo ati ori andu marariha school fees kana deposits nyingi, kana uri ramukira deposits nyingi, noguo commission yaku irabatira na njira njega. We nawe ukoragwo wi basa wa thukuru, no wende gucokaniria mathabu maku utegutinda ukirio ni mutwe ukiandikaga ugitharagia, wihonokerie mahinda ukiruta wira ucio. Iraciari mahuthire, iraciari kana guardians mahuthire Equity
kana Equity Paybill no hote gukorwo gicokaniriria mbeca na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana wina one Equity till wewe basa wa thukuru ni urahota gukorwo ukiruta wira no karuta wira uria wagĩrĩire na ni wira muhinyu. Ndureke tuikirie muthikiriria tugicokereria tuke tuhiyuke mwe kwemwe tukirikiriria na TB ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo wathiomo ndikoruta wira ringi wira ndo ndakwira ndikoruta wira ringi ni waritaya acha ti kuritaya ndi na thayo no mawabici maingi na kambuni nyingi kuri andu mandikitwo mbere yaku eni tiwe wa mbere riu we wandikwo ri monaga tari kwao tondu ni mokire mbere metagwo old guards pioneers we are as old as this company. Onu kuna mundu agikorwo na mwena uguo na karitho kadigo kagweta na gikuyu iga atukoro haha ne uguo karigo ru ni kirajira we are the founders izune ibe twetagwo ndingorici kanithoyo na guku tutikoima ona roho ageria tutikoima ona atero Wadaro andu ni meherie tumitugo kuya in people's companies na ndegoitwo ne mato maite meri kaire wena bia cia nyama tuguthia Thiongo turathia Thiongo are muthuri na ndigutwara handu hangi haria gikuyui haretwo family grill hatire dio njohi no nyama iria ihandu hau harakorwo ngari magana na hawathio mwakwa witagwo kinuthia ni ndigutwara family grill handu hatamiriri tutanagithie ri rehe ohoro riu ri yes undu ucio ni undurite muno ati turu ni wandikirwo mbere yakwa riu we wonaga tari we wanyandikire na ndukoragwo na matirio ni gukiriririo ukoragwo ukiriririo ku riu ni ndoka na matirio iratuma kambuni yukire ndina maundu meru koguo riu ndatuma kambuni yukire ri riu ningi no wanjia kunyarara niguo na kuona to kubutwo ni threat I'm a threat to you niguo I'm a threat to you the old guards no kaundu kau agwita Paulo kaundu kau kabutithĩtie ciana nyingĩ muno ciana kena iritu tondu nioka na tundu tweru tu innovation tweru na nginya kambuni ni anene ni manjia kumuthikiriria ni ararehe mogaruruku maronekana magitwarithia kambuni na mbere akaigirirwo kigenyo ni old guard makamuigirira kigenyo ona ni mekuia kindu kwa munene moke maikie desk-ini yake ne gukinyete hau mwanake urokire ni muici kina kia munene kirorire ri giakorwo thimu-ini yake giakorwo desk-ini yake ni muici ni afutwo athie na mundu ucio niwe woka na meciria meru mangiguna kambuni tore inyuĩ mwokite na meciria meru hindi yo mwari ethi one hindi yo mwokire ri mwagunirwo ni gukiriririo ni aria mari ho ona inyuĩ ndukire andu amwatiriri yes generation ri ni ramaikia ja na ma accept na marega ri he muthuri wetagwo Moi MO1 erwo hindi mwatire ni Bishop Muge wari wana gukwero ndorete murata wakwa muno atiriria ruhuho ruogaruruku rugoka ri nginya ruthingo ruria runene muno ri rutikarwitiria ona aya mekuo mere na maigwi na marega kuigwa no makeyonera ruhuho ruogaruruku ruoka ri gutire ruthingo ruruhingagiriria ni ta kiguo ni ta rwi rungiuna ruthiaga na thingo iria ikuhingiriirie ciothe ni kuiguaga ndemu ikiuna muniko na wandu aya thi mokite ri niguo mokite na mutherere na mururumoi riu gwenda gwikwira atiriri tareke makimenye atiriri kwandikwo tene mbere yakwa ri tiko kurandua inferior in fact ona kwandikwo mbere ri ni kumina ugathie mbere unjakite kwandikwo mbere yakwa ni kumina nowe ugathie mbere nowe ugakora eto noguo wina tumiaka tuingi mbere yakwa uguo ugatutiga guku riu ni magitia kuigirwo igenyo ati mabutwo tondu na inyuĩ mwagunirwo nĩ arĩa mwakorire kũmũkirĩrĩria hindi mwende na ikuru ri nĩ ndabutithirio wĩra nĩ mũndũ handũ twarutaga wĩra KCC finally ri nĩwe wathambagĩria ngari gĩcicio na Naivasha o ũcio wakũbutithirie
arambagiria ngari gicicio Naivasha ngaiti muria nguru na ngwire atiriri nona mundu ucio wi hau withi no umuthie hau haya nona mundu washimani no umuthie hau kihingo-ini na ndugacie no washimani to ndari hakiri kwari Mordecai ari hau kihingo-ini muthenya uyu ngiri ari barathi iguru ya muthamaki no umuthi ndi haha uranyona ucio rwi guoko-ini kwa Ngai thengio Adaro thengio Athiomo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 tu nĩgetha tũcokererie. Nĩ ngwendaga gũkũririkania atĩ ũngĩenda gwetha ngari ĩgũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ, kana nĩ rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ, ũngĩenda gũthiĩ iharo-inĩ mũthikĩrĩria, nĩ ũgũthiĩ na WeGo. Andĩka kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 uhote gukorwo ugithie na WeGo. Na rĩu gwĩka shopping maũndũ nĩ mahũthire mũthikĩrĩria. Rĩu tũkoragwo na Citizen Duka. Citizen Duka nĩ kũheaga mweke ũcio wa gũkorwo ũikaire wega. Nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ we mũthikĩrĩria ũmũthĩ ndũgakorwo atĩ ũrauga ndũramenya ũrĩa gũikaire. Wĩna Citizen Duka wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũthiĩ gwa TB tũmenye ũrĩa mũrimũ ũcio ũngĩkorwo ũkĩũrora, ũkĩũrũmbũiya na njĩra njega no hote gũkorwo ũikaire wega. Mũrimũ wa TB mũrutani. Mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩnyamaria andũ na njĩra nene mũno. Nĩ mũrimũ ũragaga andũ na njĩra nene mũno. No ũyũ noguo mũrimũ ũnyitaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ orotiga ndwara na njuĩrĩ. Koguo nĩ ũgũkorwo na TB. Nĩ ngũririkana mũthuri mũrata wakwa mũtumia wake arĩ na TB ya mũgongo, agakorwo nĩ araturwo nĩ mũgongo mũno na agakorwo atĩ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, no nĩ athire thibitarĩ kĩmunyaka mũno agĩthimwo na akĩrwo nĩ TB na akĩheo ndawa. Na in fact aheo ndawa thutha wa kiumia kĩmwe mũgongo nĩ wathirĩte thĩna na akĩnyua ũrĩa kwagĩrĩire na ndeto ĩno ĩgĩkorwo nĩyoka wega. Rĩu ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ oroterĩ ĩngĩ. Tigĩrĩra harĩa ũrĩ, tigĩrĩra ũngĩkaigua wĩna thĩna wathiĩ thibitarĩ. Wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthimwo mũrimũ wa TB. Yoneka nĩ TB nĩ ũkũheo ndawa na wacinyua kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ agũkwĩra, thĩna wa TB nĩ ũgũthira. TB ina tiba. Bas mũthikĩrĩria na niĩ nĩ ngũcoka thutha oro hanini ngũtware kũrĩa kũrĩ bengi ya Equity Bank. Nĩ twaria horo wĩgiĩ agent, nĩ twaria horo wĩgiĩ school bazaar. Na back to school ĩgũkinya yũkaga na maũndũ maingĩ. Nĩ ũgũbatara kũgũra uniform njerũ, mabuku, iratũ, na hĩndĩ ĩno ũrarĩha mbeca rĩ, ndũkwenda handũ ũkũrĩhio mbeca cia gũtũma mbeca. Ta igue atĩ mbeca cia gũtũma mbeca, tondũ rĩu nĩ ũgũthũkia mathabu maku. Ciringi 10 ũngĩhonokia haha, ciringi 20 harĩa, nĩ ũkũhota kũhonokia mbeca nyingĩ mũno. Ũrakĩrĩhio nĩkĩ kũrĩha kĩndũ? Ndũkĩrĩhe ũtekũrĩhio oro nakĩ ũkĩhũthĩra one Equity till number, hihinya *247#, Equity mobile app kana Equitel. Na ningĩ nĩ ndũhũthagĩra kana ndũtinagio oro nakĩ ũkĩhũthĩra Equity Visa, Mastercard na Amex. Gũtũma mbeca cia school fees ndũkamake mũthikĩrĩria, no ndũgũtinio mbeca extra. Gũtũma kuma kwa Equity gũthiĩ kwa Equity nĩ free, ndũgũtinio oro nakĩ. Ningĩ no ũtũmĩre Equity line, Equity mobile app, na ningĩ no ũhihinye *247# no honokie mbeca cia transaction. Maũndũ thaa ici nĩ kũhonokia mbeca harĩa ũkũhota ũtanarĩha school fees. Ta mũũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkoragwo na account ya Equity? Ũngĩkorwo nĩ ũnyihanyihĩirwo mũthikĩrĩria nĩ mbeca, nĩ tũrakũnengera kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 3,000,000. Hihinya *247*6# no hote gũkorwo ũkĩhũthĩra Equity mobile app, Equity line, na wamũkĩre rũni rwa hau hau. Gũtirĩ maũndũ ma gũthiĩ bengi mũthikĩrĩria atĩ nĩgetha ũkorwo wĩna collateral kana guarantee, wĩ mũrũmbũiye wega. Tũrariua horo wĩgiĩ Boostika na maũndũ maku magĩrĩra. Ningĩ no ũhihinye *247#, Equitel mobile app, Equity line. Equity nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ wega tuge atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nawe nĩ
ũracera somba nĩ umagoro kũrĩa thĩ cia kũnene ũgoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo wĩonere maũndũ matiganĩte na mũno makĩria wĩonere nyamũ ta iria ciĩtagwo the big five na ici we wathiĩ harĩa Masai Mara nĩ ũgũciona ũrĩ o haha Kenya. Andũ arĩa mangĩkũbangĩra rũgendo rwega mũno rwa gũthiĩ haha Masai Mara nĩ andũ metagwo View Travel na namba yao nĩ 0703 254 0703-254-254. Reke ngũhe maũndũ mega atĩ ona ũngĩkorwo rĩu mahinda-inĩ maya ndũrĩ na mbia nĩ kũrĩ andũ metagwo Maimobi. Maimobi nĩ arĩa marakorwo we magĩkũhe ngombo ũrĩ ta mũruti wa wĩra wa thirikari. Ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari no ũheo ngombo arĩ mweri 20 ũkorwo wakamũira mũcara ũkoima nĩ ũgũkorwo weka maũndũ maku na ũkarengwo mũcara-inĩ ũrĩa ũroka. Oya thimũ yaku hihinye *531# na nĩ ũkorwo ũgĩkinya hau. Ningĩ nĩ wega ngwĩre ũhoro ũngĩ mwega wa mbia na kana ũhoro wa kũhũthia maũndũ ũyũ wĩgiĩ Citizen Duka. Citizen Duka nĩ harĩa ũgũikara gwaku mũciĩ wĩrorere maũndũ magĩthiĩ na mbere ũcoke ũgũre indo na kũgerera Citizen Duka ũrĩhe o kũgerera hau Citizen Duka. Warĩkia kũrĩha ũreherwo thĩinĩ gwaku mũciĩ mũno mũgĩ gũkũ Nairobi ũkũrĩha ciringi 200 nĩ nduthi ũgũrĩte indo ciaku. Ndũthiĩ thĩinĩ wa rũrenda harĩa thimũ-inĩ yaku ũkorwo ũkĩ-download app ya Citizen Duka na macio mangĩ nĩ magũka. Na tondũ nĩ thaa 2 irakinya rĩ naho hau ngwĩre ũhoro mwega thutha tu wa mũhĩa gũkorwo nĩ aikũrũkia bĩnda mohoro ma thaa 2 nĩ mathira. Hau nĩho twĩna Jeff Kuria tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩra ciringi 100,000 cia mbere na no gũkorwo rĩ draw ya ciringi 500,000 kwa Rebesha. Rĩu mũhĩa kĩanjĩrĩria mohoro oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra hinya *272*1# hana tarĩ kũhũra ĩkĩra pini wekĩra pini rĩu weterere mohoro magĩthira wahota gũkorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra ciringi 100,000 cia mbere. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina namo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Laikipia na tabarĩra ya gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ nĩ ĩcenjetie ũthiũ wa taũni ya Nyahururu na njĩra nene. Nĩ mũbango ũrĩa ũcangĩire gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 450 arĩa marokaga kuo o mũthenya. Arũgamĩrĩrie tabarĩra ĩyo Collins Kuria na Lois Nyambura maroiga nyũmba itanyihĩire 1,000 nĩcio irathiĩ na mbere gwakwo mwena ũcio. Maranĩirie na mwandĩki witũ Peter Mwangi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Taũni ya Nyahururu nĩ imwe ya icigo iria ciragunĩka na tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia raithi ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Boma Yangu. Waki wa nyũmba ici mwena wa Soiro nĩ tabarĩra ĩkũnyita itemi inene gũcenjia ũthiũ wa taũni ĩno na gĩkĩro kĩnene, amu thirikari ĩrongoreirie gwaka makĩria ma nyũmba 950. Our project encompasses the construction of 955 mixed development units. And as you can see, we are on course to accomplishing our goal. We are at the 5th floor level, as you can see behind me. Your population as in a grow, at least sasa watu wanaweza kuwa accommodated. And hiyo si the only impact pekee. Vile tumesema stalls ziko hapa, so hiyo ni maduka, inasaidia economy ya the region. Hapa tukazii mtu yote kufanya kazi na ni mchanganyiko wa watu ambao wanafanya kazi hapa na wengi wao ni watu wa eneo hili.
si watu wa kutoka mbali. Ukipata mtu ametoka labda Nairobi, ni wale wamekuja kufanya hizi kazi specialists, lakini watu wengi mchanganyiko wanaume kwa wanawake ni watu wa area hii. Maafitha aria marugamiriire tabarĩra ĩno hamwe nao Collins Kuria marĩ na Royce Nyambura matarĩirie ũrĩa waki ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na kwĩranĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria. Project ici cia affordable housing nĩ iteithĩtie ayuthi nĩ kũmahe mawĩra na kũmahotithia mũndũ nĩ arahota kũroka gũkũ ũgoka ũkarĩhwo mbia ciaku ũkahota gwĩtindĩka kĩmũtũrĩre. Project ĩno ya affordable housing rĩ nĩ tũteithĩtie personally nimekuwa long huko twakoretwo tũgĩstruggle na mawĩra no rĩu kuma project ya mbia rĩ nĩ tũteithĩtie tũkona wĩra handũ ũraroka daily na nĩ ũndũ mwega. Hiyo impact imekuwa na majobs kwa mayouth wamepata majobs huku. So tumesema tuna hire about 450 people na kuna watu pia wamedevelop hapa hivi, wamedevelop skills. Umeingia tu kama mtu wa mkono ama umeingia kama intern, unatoka hapo ukiwa fundi, unatoka yani umekuwa umespecialize kidogo hapo hivyo. Mine is to encourage women just like me to take up courses like civil engineering because as you can see we have employment enough for all of us, and it is also to encourage women in the community to come and join us. We have employment for you because as of now we're able to employ over 500 people in this project alone, so it is a project that is benefiting the community. Riboti Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩoneki gĩa gwaka thukuru wa kũrutana kothi ya ũrigitani KMTC kũrĩa gĩcigo Kirinyaga nĩ gĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ kĩriga arũgamĩrĩria thukuru wa imwana wa secondary wa Kirinyaga marendekithia mongererwo makĩria ma ĩka 8 cia mũgũnda nĩguo metĩkĩrie kũgaya ĩka 10 cia gwaka KMTC. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji na aikari makoretwo makĩhinyĩrĩria tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩrio thutha wa gũcabithio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thukuru wa imwana wa Kirinyaga no ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ no ũrĩa thirikari ũrendaga ũkorwo ũkĩrengwo eka 10 nĩgetha ũkorwo ũgĩakwo KMTC kwĩ ivinda rĩrĩ ũikarĩire eka 73 na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mbũndi ya cukuru nĩwe David Disomba Gacoki kwĩ ivinda rĩrĩ marenda eka ingĩ 8 nĩgetha cukuru ũyũ ũkorwo ũkĩandandũrwo thutha wa gũkorwo nĩ ũveicĩtio ngathĩ na gũtuĩka cukuru wa national. Mweri-inĩ wa ĩtano thukuru itũ nĩ yokire ĩgĩtuo a cluster 1 school ugo ni kuga national school na ni undu wa kwihaririria implementation ya CBC kwajia mwaka uria turorete toro niguo tukoya kirathi kia mbere kia grade 10 thukuru itu ni gukorwo igika subject combinations 66 niguo tuhote gukorwo tugika 3 pathways tondu thukuru nyingi citikuhota gukorwo cigikiana kuri arutwo ao na nikio tungikorwo tutari na mugunda wa kuigana wa kuheana combination icio ciana nyingi citu cia Kirinyaga na cia Gĩcũgũ ni cigukorwo cikiaga uhoti wa guthoma indo icio cirikorwo cikiheanwo. Tariki 16 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ wa 2024 mumbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ wa Gĩcimo Gĩthĩnji ni akorirwo akiandĩkĩra mbundi ya cukuru wa Kirinyaga na kũmoria kana no makorwo magĩtinia eka 5 nĩgetha gũkorwo gĩago KMTC. Ũndũ ũrĩa acokire gũkorwo agĩcokera tariki 3 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ akiuria kana thukuru no ũkorwo ũkĩmatinĩria eka 10. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Andan Duale kũrĩ tariki 14 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2025 ni akorirwo akiandĩkĩra minista wa gĩthomo na kũmũria kana cukuru wa Kirinyaga no ũkorwo ũgĩtinio eka 10 nĩgetha ũkorwo gĩako KMTC. Mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatano ndakorirwo ngĩandĩkĩra bodi ya Kirinyaga Boys. Mwingi wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ũrarĩ na mwĩvoko mũnene thutha wa gũkorwo no kũigua ũrĩiguaga thukuru wa imwana wa Kirinyaga nĩ ũgũkorwo ũgĩtinio eka 10 no thukuru ũrenda eka ingĩ 8 nĩgetha ũkorwo ũrĩ na eka 81. Kwa wona Kirinyaga nĩ tũrauga campus nĩ gũteithĩrĩria economy ĩno ekũre. Tũbana taikari tũrauga nĩ gĩkeno kĩnene mũno tũramenya advantage ya gũkorwo twĩna campus yo gũkũ no. Ngĩriboti Inooro FM kuma Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau hamwe na Werũ wa Mwangi. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria na riu twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo citiganite maregariura. Tukwajiriria thoko-ini ya Mbulbul Kajiado kuria mboco muthemba wa Yellow Beans kilo imwe cirendio ciringi 200, mboco muthemba wa Rose Coco kilo imwe cikendio ciringi 200, Ndego kilo imwe cirendio ciringi 200, Ndego Special kilo imwe kendio ciringi 180, na Kokamande kilo imwe gakendio ciringi 340, Jahi kilo imwe nacio cikendio ciringi 200. Thoko-ini ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu waru ikonia rimwe rirendio ciringi 3,300, waru ile fresh kendio ciringi 800, kasuku gakendio ciringi 120, karati kilo ikonia ria kilo 100 cirendio ciringi 2,800, kasuku gakendio ciringi 100, ahoho kilo 70 cirendio ciringi 4,500, kilo imwe ya hoho ikendio ciringi 90, nyanya kireti ya kilo 42 ikendio ciringi 2,300, gitunguru kilo 120 gikendio ciringi 9,500, na kio gitunguru kilo imwe gikendio ciringi 120, miji konia rimwe cirendio ciringi 8,000, kasuku ka miji gakendio ciringi 150, kabici imwe kendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 70 kuringana na unene wayo, na mo macungwa kilo imwe makendio ciringi 60, na macuru mutukotete gukumathira kilo-ini kia mathogora ndonyo-ini. Ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ni njitagwo Jathan Kamau. Bengi Equity kwitukira Equity Group Foundation ni tafanite gikiro gia 16 kia oro mwaka kia gutara arutwo maundu megie mathomo, utongoria kuri arutwo 4,404 aria makoretwo makigunika na mubango wa Wings to Fly na Elimu Scholars. Ona arutwo 3,400 maigire rungu rwa mubango kuma kambi cia Tharibara kuma mabũrũri mangĩ thiini wa kambi cia Dadaab na Kakuma, onao nimagunikite na githomo kiu kia thikũ 2. Gikiro gikinyanĩirio kwitukira Equity Group Foundation onyitanani na Mastercard Foundation, Ministry ya Githomo, bengi ya thĩ, anyitami a rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa thĩ, thirikari ya Jeremani, bengi ya Equity hamwe na anyitami angĩ. Akĩenda cukuru-inĩ wa airĩtu wa Alliance, mũmemba wa bodi ya Equity Group Foundation we Ndagĩtarĩ Ruth Kagia augĩte maratanya kũhotithia arutwo aya magĩe na ũgĩ na mĩtugo mĩega ya kũmateithia gũkinyanĩria maũndũ ma gũteithia bũrũri gũkũra matukũ-inĩ megũka. Kwitukira mubango uyu kuma wambiriria miaka 16 mihituku, arutwo 69,900 niyo magunikite na guthomithio secondary, kuri gicunjĩ kia 82 harĩ igana makoretwo makĩhĩtũka na kũingĩra university, na arutwo 1,998 marathomithio thĩinĩ wa university cirĩ ngumo thĩinĩ wa thĩ. To share ideas, to have discussions about where we are headed, and to forge a united vision of our future together, a future that we are all going to be part of shaping. For you to be selected, and this is your second year in the secondary education that you are going to. But of course, another couple of years, by the time you do your exam, I'm excited to see the chaperones who are here. I know you have interacted with them quite enough for them to share their journeys, and I hope you've been attentive for the few days you've been here and the repeated programs that we keep doing every year. Gorono ya Wonjoria. Arĩmi arĩa mĩgũnda yao ĩkoragwo ĩriganĩtie na iria rĩa Olborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũgathĩka mĩtaratara ya kũrigĩrĩria nguũ gũtharĩkĩra mĩgũnda yao. Arĩmi a kuma mwena wa Njororoko maugĩte nĩ makoretwo magĩtũngio hathara nene hĩndĩ ciothe mĩgũnda yao ĩna magetha. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Ndũrĩmi witũ wothe worĩra thĩ nĩ twagĩa ng'aragu na tũrahetwo mbura nĩ Ngai, no rĩu nĩ twekĩrwo ng'aragu. Kwĩraumĩra ũtukũ na ĩkaumĩra kĩroko, koguo KWS twamũthaitha twĩnyihĩtie mũke mũtwehererie. Tũrĩ andũ a mũciĩ haha no mũthuri ũcio ekũgĩte enyetio nĩ nguũ thaa 8:30 ũcoke ũnjĩre twĩ bũrũri wa Ngai kana twĩ bũrũri wa nyamũ. Wena Sibiri andũ acio geria kũmaikĩria mateta nĩgetha magĩũke matangĩkĩrwo na ihenya nĩ mekũrĩo nĩ nguũ othe. Na macio matũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
ndie gwika atia niki ningi tarora sherifu ciakwa na ndirĩ na mbeca na customers no kũnjũrĩra murata wakwa kauto ciĩgiĩ Family Bank Stock Financing. Ai, iyo nao nĩ ĩrĩkũ? Waigua magĩtwo bengi yaku ya biacara to kwĩyugithia. Ũndũ mwega nĩ atĩ Family Bank Stock Financing marakũhe mbeca ciothe iria ũrabatara. Ona niĩ mũndũ wa nduka no mahe mbeca thaa ici? Ĩĩ biũ. Ai, ndĩkoragwo ĩ andũ a mabiacara manene. Aca nawe kuma hardware, suppliers, mĩtumba, agrochemicals, nduka cia auto spares, nginyagia nduka cia kwendia indo cia o mũthenya na ũrarĩha ngombo ciaku o kahora kahora. Hĩ, nĩ wanjĩra ũndũ wa bata makĩria. Rĩu na ndagĩa na hinya wa kũhũrĩra suppliers. Family Bank Stock Financing nĩ ĩrateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445. Family Bank, your preferred bank for biashara. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Thaigĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana. Rĩu arĩ thaa igĩrĩ ũyũ nĩwe mũhotani tũrethana nake wa 100 cia mbere for 1 shilling and 50 cents daily. Ũgĩkorwo nĩ ma nĩ ũkũgeretie na nĩ tũkwĩrĩte ũgerie 100 cia mbere nĩwe tũragwĩtĩra ũcoke ũririkane nĩ hakĩrĩ na ciringi nuthu milioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na njĩra nguhĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 nuthu milioni. Ndagĩka ici rĩu tũretha mũhotani wa ciringi 100 cia mbere nĩwe tũrethana nake. Alo. Simoni. Kuhana atĩa rũcinĩ? Wega. Njĩtagwo Jeff kuria kuma kwa Inoro. Hello? Simoni. Ndakũigua. Njĩtagwo Jeff kuria kuma kwa Inoro na twĩna mũcwe haha wĩtagwo Simonio. Ndathikĩrĩria redio rĩ. Amba hingũrĩra. Ndona ria wewe mwenyewe. Na ndũrathikĩrĩria redio? Ndathikĩrĩria redio. Na githĩ ndũrakĩigua? Nĩ ndĩreigua. Na ũragĩũria kĩũria kĩrĩkũ kĩngĩ Simon? Nĩ ko ndaigua wewe mwenyewe rĩu ũkĩaria ndũ ici. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa mbeca Simon? Nĩ ngũingĩrĩte. Ũingĩrie thaa cigana? Ngĩrire kĩndũ thaa 1 tigairie. Thaa 1 tigairie. Simon wĩkũ? Makandara. Haya, wĩ gũkũ Nairobi? Makandara? Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ kana ũmũthĩ nĩrĩo rĩa mbere? Nĩ ndũrageria mũthenya ũmwe. No bahati yake ngũire. Nĩguo. Rĩu Afrika kwanyu nĩ kũ Simon? Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ? Mũkũrũ-inĩ itũra rĩrĩkũ? Andũ etagwo kĩa Mũrũrũ. Kĩa wa Mũrũrũ?
haya koguo kia wa mururu ni hoi wega nginya factory-ini Ikienda hau factory. Koguo na chairman wake wa mururu factory ni umui Karinga Karinga na nĩ mũrata wakwa na namba yakwa ũtokuongendagia indo ciakwa haya niguo endagia kahũa kwenyendagia kahũa na ũkorwo kũu mĩcũĩ wana tũkorwo kũu rĩu rĩrĩa ndĩũka kia wa mururu rĩ kana ingĩũria Karinga ingĩmũria ũ mũrie ithe wa Martin ithe wa Martin tũriganĩtie na factory atĩ ithe wa Martin ũriganĩtie na factory ndĩ mwena wa Kĩanda na nĩ mũkĩte kũu na tũkaranĩria nawe na ũkanyingĩrio mũgambo wa mũrĩmi koguo nĩ ũrĩmaga biũ kũgerageria ũguo nĩ wega mũno ithe wa Martin na nĩ wakĩhotanĩra mbia icio arĩ 100,000 cia mbere ndũgerie rĩngĩ rĩmwe ndũhota gwĩkora na nuthu milioni tondũ rĩngĩ hihi no wahota gũkora nĩ mũthenya waku wa mũnyaka no kũgeria tondũ rĩ mbati ya mũndũ ndũĩ ndĩramenyeka harĩa ĩrauma na nĩ ihinda rĩega mũno tondũ nona nĩ kũracokwo mahinda ma cukuru rĩguo rĩu gĩtinde wega ithe wa Martin na ũgeithanie makandara mũno asante sana tukwamba rĩu gũcokereria na tũgĩcokagĩrĩria nĩ ngwendaga tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa andũ tũmetaga Sifao Mobility makwendagĩria ngari ĩno ngari njega ngari hinya mũingĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux kũrĩ mamĩtaga Hilux no nĩ Toyota Hilux mũhũri wothe wa biacara mũruti wĩra wothe mũrĩmi mũndũ wothe ũkoragwo na hardware mũndũ ũkoragwo na biacara ya kwendia indo cia mĩako ngari ĩna hinya ngari ĩkũmũteithĩrĩria mũndũ ũkĩraga tene Toyota Hilux ĩthondeketwo nĩ Toyota kana kĩndũ gĩgĩtwo Toyota Hilux ĩthondeketwo nĩ Toyota noguo nĩ ya gĩkĩro wĩra wayo nĩ wĩyonanĩtie na nĩ icokagia mbeca ciayo ũkwenda single cab double cab 2.4 liters 2.8 liters ũkwenda manual kana automatic ũkwenda 2 wheel kana 4 wheel o kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria shujaa wa kazi tũmwĩtaga Toyota Hilux Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na mabengi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũguo kaheo 100% financing nĩgetha hote gũkorwo kĩgũrĩra ngari ĩno nĩyo tugaga the best deal in the market gũthũka Sifao Mobility branch mũthenya wa ũmũthĩ no hote gũkorwo kĩamũkĩra mweke ũyũ wa kwĩgĩra Toyota Hilux namba nĩ 0800 723 222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩ mwene biacara wĩ mũrĩmi wĩ hustler nĩ ũrateng'erania na iroto njega reke tũkwarĩrie nĩ tondũ wa ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux noguo nĩguo kũrĩ na mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni witũ wĩtagwo Joyfrey Mwangi atũraga kũrĩa kwa NHIF arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene na no twende mũno makĩria atũtarĩrie maũndũ megiĩ insurance na maũndũ maya megiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere karibu sana na ũgĩtũre na Ikuru kũhana atĩa thengiũ mũno nĩ wega gũkorwo ndĩ gũkũ Inoro na Ikuru tũtirĩ na ũru tũhurũkĩte wega kũu andũ no kwĩyũmĩrĩria ona mathĩna maingĩha karibu sana asante sana rĩu mũrutanĩri mwaine nake nĩ mũkĩoaine na mwarimũ Mũcwe ngwĩciria nĩ ndamuona rĩa mbere by the way na ndĩ ndamuona no nĩ ngĩmũiguĩte na nĩ ndakena mũno by the way twĩ nake ta nĩ atwĩre atĩrĩrĩ NHIF na SHA NHIF na SHA hatirĩ ngũrani nene SHA kĩrĩa yekire nĩ watho yarehire mwerũ ĩkĩandandũra maũndũ marĩa NHIF ĩtangĩahotire gwĩka tondũ NHIF yarĩ ona kĩrĩa twĩtaga social health no rĩu SHA nĩ yongereire ĩkĩongerera public health primary health care na ĩkĩongerera emergency and chronic conditions na ĩkĩcihe watho wacio nĩcio cikoragwo na kĩgĩna gĩacio nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩ kĩa ũrigitani wa social health gĩtikae gũkĩnyiha koguo watho wa SHA nĩ mwega na nĩwokire kwandandũra nĩguo bũrũri ũyũ ũkinye harĩa tugaga UHC gũkorwo andũ othe no mone ũrigitani na rĩrĩa maũbatara na to kuona ũrigitani tu na gũkorwo ũrigitani ũcio wĩ hakuhĩ na nĩ ũrigitani wa quality koguo watho wa SHA nĩ mwega biũ no thĩna tuonete nĩ ũrĩa tugaga implementation ya watho ũcio gwĩciria ũrĩa wahiũkirio twĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngwĩciria nginya rĩu thirikari ndĩrĩ ĩrahota gũikia mbeca igĩna-inĩ iria igĩrĩ thirikari ndĩrĩ ĩrahota gwĩkĩra mbeca iria ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo igĩna irĩkũ
kĩgĩna gĩa public health, Mhm. primary health care. Yes. Primary health care tugaga atĩ twagĩrĩirwo kũrongoreria mũno preventive and promotive. Mhm. Ti atĩ twetagĩrĩre tũgeka kĩrĩa tugaga curative. Atĩ warwara hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrenda gũkũrora mũno. Yes. Twagĩrĩirwo kũmenyaga ũrĩa wĩikarĩte Mhm. ona ũtarĩ ũrarwara. Yes. Kĩrĩa mazingira marĩa kũrĩa mũraikara kũhana atĩa. Mhm. Kwĩna kũndũ kwĩna mĩrimũ ya gĩbamĩrĩ, kwĩna kũndũ kwĩna mĩrimũ ĩrehetwo rĩngĩ nĩ maĩ tũciĩtaga waterborne, kana kũringana na mĩikarĩre ya andũ. Na nĩho hau primary health care yũkagĩra, tukaguga preventive na promotive. Yes. Nĩguo tũtigetigĩre gũtuĩka curative. Yes. Koguo kĩgĩna kĩu nĩkĩo kĩarehire nginya andũ atwĩtaga community health workers. Mhm. Nekuo na manyitanĩte na thirikari cia county, magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ matũũra-inĩ kũrora andũ ũrĩa maikarĩte. Na nĩ kĩagĩrĩirwo nakĩo kĩongererwo mbeca separate. Na kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩ gĩa critical emergency, chronic and critical care. Na kĩo Yes. kĩagĩrĩirwo gĩkĩrwo mbeca. No igĩna icio itirĩ irekĩrĩrwo mbeca, kono ciĩkĩrĩirwo nĩ tũbeca tũnini. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩ gĩa social health care nĩkĩo mongereire the collections, makĩongerera kuma ĩrĩa twarĩ na kĩrĩa scale ĩrĩa twarĩ nayo ĩgĩcenjio twĩ NHIF ĩgĩcenjio rĩu 2.75. I think that is the highest one can put in. Na nĩ meheretie ĩrĩa ĩngĩ andũ arĩa informal sector marĩhaga 500. Rĩu kwĩna kĩndũ mareta means testing. Ũgekĩra, ũgethima, ũgethukia we mwenyewe ũkona wagĩrĩirwo kũrĩha mbeca cigana. Koguo in essence magĩrĩirwo gũkorwo makĩrogota mbeca nyingĩ harĩa tũtoĩ kana nĩ makinyĩtie mĩrogotere ĩyo ya mbeca icio. Ũkiuga horo wa mbeca nyingĩ rĩ, ũrauga mbeca nyingĩ ta cigana, mũkiuma NHIF mwarogotaga cigana vis-a-vis iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrogota thaa ici? Niĩ ngĩtuĩka director wa finance NHIF twarogotaga 8 billion shillings. 8 billion shillings. Tũgĩcitindĩka nginya igĩkinya 13 billion shillings. Ngĩtuĩka CEO twarumire kuma 13 billion shillings nginya 65 billion shillings. That is up to 2018-2019. Yes. Our strategic plan for 2018 to 2022 projection yarĩ by 2022 you should have been turning around 150 billion shillings. Koguo gũgĩkinya rĩu 2025 na kĩrĩ kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩtarĩ na less than 200 billion shillings. Tondũ nĩ ũgũthima ũingĩ wa andũ ũrĩa ũkĩigana, andũ nĩ mongererekete, economy tũrauga nĩ ĩrakũra, koguo kwĩna kambuni nyingĩ ihingũrĩte na ikandĩka andũ mawĩra, koguo economy nenehete, gũtirĩ hĩndĩ kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩcokete thĩ. Ndigwĩciria nĩ makinyĩtie hau. The last leader check last financial year they were about 70 billion shillings. 70. Urauga tene 70 na nigetha haiganane nĩ bilioni 200. Thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ 200 plus billion shillings. Nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩheana ũrigitani ũrĩa ũrabatarĩkana. Tuna deficit ya 130 billion. Yes. Na nĩkĩo ũrona mathĩna maya mothe nginya mũkĩragwo ndĩrarĩha tondũ gũkĩrĩha na kĩna ndũrĩ na mbeca. Ta twĩre atĩrĩrĩ, korwo rĩu we no wĩrwo nĩ waneo wĩra ũcio na ndũrĩ wĩra ũngĩ na gũtirĩ mũndũ gũkũbuata thutha na mbere, tũngĩka atĩa nĩgetha ũrigitani ũingĩrane? Gũtirĩ mũndũ ũrakũbuata atĩ nĩwe nĩ autonomous na gũtirĩ mũndũ ũrakũbuata na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya. Nĩ ũrona ta tũngĩkinyanĩria harĩa hagĩrĩire, no twĩre kana haha tuona ta tũratunywo, tondũ Jeff nĩ tuonaga na nĩ ona ta tũratunywo kũrĩhio 2.75% rĩ, ũngĩka atĩa we? Wa mbere ndigwĩciria andũ a Naikuru no metĩkĩre njoke hau tondũ marenda thiĩ kũrĩa kwao ngamathondekere. Koguo no gũkĩngĩhana ũguo gũkĩre kũhane ũguo rĩ, thĩna mũnene wa mawĩra maya ma mũingĩ, ũtangĩruta wĩra ũcio wĩ hakuhĩ na mũingĩ ũcio, wĩra ũcio ndũngĩagĩra. Kĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩte kĩingĩrĩrwo nĩ masiasa maingĩ nĩ kĩaraihĩrĩirie andũ. Na rĩu andũ mamĩroraga tarĩ thirikari ĩroka gũtwĩkĩrĩra mawatho. Remember nĩ maugire nĩ mandatory no nginya ũrĩhe. No ndũngĩhota gũ police mũndũ wothe mũhuko arute mbeca. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ũhanĩkĩte kũu ũtarĩ mwega. Andũ hena ũtiganu mũnene mũno arĩa maratongoria kĩgĩna kĩu na mũingĩ ũrĩa ũramenya. Haha hena gap twĩtaga ya trust deficit. Yes. A lot of trust deficit na lack of flow of information. Ati andũ nĩ matukanĩirwo merwo gũkũ nĩ muma NHIF mũgũthi kũrĩa nĩ kwega na maigua nginya mathiĩ thibitarĩ maũndũ marĩa marekagĩrwo nĩ NHIF matirĩ ho. Rĩu hau hakambia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga
lack of trust na andu makaga kurihira na andu makaga kuhiukia nyamu ile na njira njega koguo kindu twitaga change management gitikirwo na njira ile yagirire kiuria hari na ndakuria kiuria kiu guci nikio kiuria kia mbere ndakuria turonire atiriu ofici ni irahingwo ofici imwe ni tondu angikorwo ndi Naivasha ndirabatara guthie na Ikuru ngarutire wira kuo ndathie kuo ndire wira ndiraruta ndiguko Nairobi ndire wira ndiraruta wira wako no gutinda njikarite oro uguo na kuratuika ati andu aria aingi mari thiini wa NHIF manda gukorwo magitwarwo thiini wa other public service niki kingituma tukorwo tukihinga mawofici na turone turaruta wira ndiramenya ni riciria ririku mena rio tondu gugikinya ni twahingirite ofici icio hari na gitumi hari na gitumi tondu ndungihota kuga ni urenda kuheana quality services ni urenda kuheana services hakuhi na andu no korwo no amaraihiriria maofici remember this is a social health insurance ni service wendagia gutiri kindu unginyita ugu ati urendia ni service urenderia andu no anyita hau ni utungata na no nginya ukorwo wi hakuhi na andu acio kiu nikio kindu gia bata muno no nginya makorwo magukuhiriirie na njira ati magubatara ni magugukinyira riu ungitara uraihu ucio wa maofici macio ri ngwiciria hau ni makuona thina na tugigacihingura hari na gitumi giatumite ndikiwe ni kima informete kana ni ati amonete no rimwe ungikanaingira institution ithiete kahinde ne karuta wira nwagirirwo kuyuria kiuria andu aya magakinya haha ri makinyite haha niki no president akiugire ati NHIF ni kwari no kora muingi muno ati andu mathiaga guclaim thibitari ati andu magathondeka taru mwarimu mucio akagura mugunda na guku gwitu Thamanda agathondeka ha hostels na akaiga indo akamukagira mbeca ati ni kwari na ungumania muingi muno nikio yahingiro nikio yathamire tugitwarwo system-ini ino njeru riu thiini wa health kana insurance mutiagaga maundu macio twitaga ukora kana ungumania mekuo no kiria wikaga ri ni kugeria kumanyihanyihia ndungitura urugamaga ukagwa ati ukumumura nyumba yaku tondu kwina ukora wagirirwo ni umithondeke ya ikare uria yagirire ndigwiciria ati ona riu shaha riri ati gutire no ukora ona riu uri ukuo thina kiria tugaga ni riri ni kiureka niguo ni system iri kurekera njega niguo atiriri cinyihanyihie maundu macio matigakorwo mekuo na makorwo mekuo ukamamenya ati mekuo koguo ndigwiciria NHIF niyo ya mbere ona insurance ici ingi cia andu kiumbe no ciri ukora tondu igwa magitinda makenegena guku nja ati kwina ukora ni kuruta marutaga wira kugeria ku minimize koguo ndigwiciria ati kwina ukora ucio wari ku iguru muno wa NHIF otherwise ndingihota kuruta wira uguo yarutaga ni andu enyewe maraugaga ni yarutaga wira na ni aheanaga services iria ciagirire kuma ciringi bilioni 8 mugithie 13 billion mugithie 65 billion na ukiuma uratigirite mwiki by the time daumire hedio 2018 2019 tori 65 billion but we had a strategic plan at by 2022 twagirwo gukorwo twe 150 billion shillings na riu 2025 magirwo gukorwo not less than 200 billion shillings na mundu arerwa atiri nigetha ngurihira taru ndirari na case ya mundu na ndarire mweshimwa wari haha athire aki accumulate bill yake yokire 1.2 million Kenya shillings athie kurihirwo niyo ri yamurihire ciringi 100,000 na akirwo ambe arehe upfront mwaka mugima iyo ni system iriku kana mathafu mau ni mariku riu di hekindu twitaga benefit package na wikurikia kuriha kigina gia social health magirirwo nawe makwire atiriri ni twagwikirira marihi maya no twikuheaga ki niki twikuheaga in return na haria twakinyitie twathia gwika kindu twitaga comprehensive coverage ati warwara murimu wagirirwo thie thibitari urihirwo wendu agirirwo kuria kiuria ni wingire utungatwo urigitwo na ume winuke na niguo tukinye hau ni munegotiatage na mathibitari ugakorwo musainite ma contract na tugeka kindu twitaga costing of health care niguo tumenye atiriri thibitari no iraheana urigitani wao na njira ihana atia kana marihi mao mahana atia na niki gitumi tondu thibitari ni ngurani kuringana na services iria iraheana na kuringana na level ya thibitari menya tumaga kuma level 6
all the way nginya dispensary koguo he maundu mwagirirwo gukorwo mucainite riu guka kuga ni urarihira mundu kabiro fraction ri riu dimenyete tondu kuringana na benefit iria marutire ni ciambirie gukorwo cina gathina tondu ni cionekanire ni nini gukira uria NHIF iraheanaga hau hakiamba gukorwo hena ngui muno andu makiuria atiriri ndungituruta kuria turari utwire watutwara kundu kwega na kiri uratuhe ni kinini gukira kiria turugunaga tugika strategic plan ya 2018-2022 twaugaga ati tugigakinya hindi iyo marihi magirirwo gukorwo me comprehensive wagirirwo gukorwo we waingira thibitari gutire kiurio rorio ni ruhonge ruria rutirwo rukiaria na thibitari uria makurihana nayo kana ni marihi maigana mangioya na kugeria na kurehe technology njeru niguo nginya undu uyu andu mathiaga nja muno ri andu matige guthie nja to macio no maundu maria ruhonge ru rwagirirwo ni gukorwo rukirorereria niguo tuge ati ni tukinyite haria tugaga ya UHC kana ni twagia na kindu universal health coverage bururi witu koguo hena gatiganu hau na he maundu magirirwo ni gwikwo tondu ririkana tithua mbere kwambiriria ruhonge ta ruru mabururi maingi menamo na ni twekite nginya benchmarking na mabururi mangi maingi na tukona atiriri ni gacira kariku kagirirwo gukorwo keho in fact ni tukoragwo na Kenya ni koragwo member wa nyamu twitaga joint countries mekaga aria marunguriirie uhoro wa social health kuoya mbeca kwi muingi tondu ni ukuririkana ta kuria UK thirikari irutaga mbeca tax-ini directly ikariha no social health ni tofauti tondu haha uroya mbeca directly kwi muingi ruhonge ru ni rwamure rugathii kando mbeca citiragera ruhonge-ini ruria rungi rwa tax no directly kwi muingi cigoka ruhonge-ini ruru rwa kurongoreria maundu maya niguo ikahuthika koguo njuge Kenya haria tukinyite ntwagirirwo gukorwo twi na ruhonge rwega na ndauga watho uria waca wari mwega tondu no wongereire no riu ngwiciria mirutire itu ya wira niho turauga ni gukiendu hau ndaigua Ngeretha kuringana na uria marutaga ri ni ta kuonania Ngeretha thibitari private itibandagwo ni tax kana hagathia te aca ni ukurihirwo ungithia private no hena githimi kirio kurihirwo tondu ningi no akimenya private he maundu ngurani ona nikio ngwendaga kuria atiriri tondu ni ndendaga ku apply wira ucio nduike CEO wa Cari ndeciragia mbeca ciothe igutwarwo thibitari cia muingi nigetha thibitari iria tondu ni ikuhota kurihia wega ikure na mundu wothe ni utungata aya angi nao ri matigwo makiethera kuri kandi ici ingi ni ingiahitirie tondu riu nie ndi member waku ndwagĩrĩirwo ni ku discriminate nie ndenda guthie kuria nguthio no kuni thibitari ya private uria wagĩrĩirwo ni kunjira wathi guku tugukurihira nginya haha kana tugukurihira urigitani wigano kiria tugaga ri urigitani wagĩrĩirwo gukorwo wi standardized tondu oko wi murwaru tuge murimu ta wa malaria process iria uguthie udiagnose nayo ndiagĩrĩirwo gukorwo igurani kuringana na thibitari iria wathie tondu process ya urigitani ni the same no he services ingi added ungiona thibitari ta ya private utangiciona ringi thibitari ya muingi kuringana ringi na standard na meikarire na nursing care iria uraheo na ki no renda kuonwo ni ndagitari aigana he maundu maingi muno mokaga na nikio twikaga kindu twitaga costing of health care services niguo tuhote ku differentiate kana kuga thibitari no ici nicio urigitani uria minimum kinyite haha na twagirwo kumuriha mbeca cigana ona kuringana na murimu uria mureka ati he kindu twitaga case mix mode of payment tondu ruhonge ruru rwa social health maundu maria rwagirirwo rukorwo rukirora muno one ni kurehe members kana kurehe andu makorwo meingirite ruhonge-ini ru na kugo mundu wothe ni arahota gwikira kigina kiria kimuiganire ekire ruhonge-ini ru undu ungi wa keri ni kumenya kwina mathibitari magirirwo ni guthio na mathibitari macio ri maraheana services iriku na ku negotiate
urigitani uria andu maguthi kuona mathi thibitari icio niguo magika uguo ri ni makuhota gu set standards cia thibitari ni makuhota kuga oko ni urigitani wa murimu muna tukuririhaga mbeca cigana ona tondu he maundu mekitwo magathuthurio makonekana uguo niguo kwagirirwo gukorwo kuhana niguo nginya thibitari igiuka gucetwo ni iramenya na ni makuhota kuigana uria magirirwo kuko he ga science gakoragwo keho to gukira kuma na mutitu na guka na kuhana akuga ati tareke ngurie kimwe kia muico ni kuri hindi ndathiite na kandi ni ngoragwo nayo oi na ndiari murwaru muno no ngikiuga ni nguthi no ndawa iria ndaheo ri iria cietagwo original kana ndio ria mucietaga kiria ri hari generic icio ti generic ndaheirwo ni ici riu original generic na iticingi riu no kambuni iheanaga wira ucio no urutwo ni andu angi yes ngiona kaba ingiheo generic tondu ni ndonire ta kandi yo yathii hathara muno na kuheo ndawa cia goro muno ni dawa generic ikinyete ha tutiagirirwo ona murwa ndagirirwo gukorwo maundu-ine macio tondu ni ndagitari wa kudiagonize ndawa kuringana na uria uhana we na nuo kuga heo ndawa ino kana heo ndawa ino ririkana ndawa ni makambuni maingi ni marutaga ndawa kuringana na macietaga atia chemical composition ciao na ki no cio ni wira ungi nginya marketing ni mekaga kuri brand ndawa ikonekana koguo ndagitari waku no wagirirwo ni gukwira ndawa iyo we na marihi maku ndwagirirwo gukorwo ukirwo ati tondu ni uraheirwo ndawa ino tutigwika ati aca contract yagirwo gukorwo sainitwo ni ruhonge ruru na thibitari mu member wako oka guku umurigite na njira ihana una nona yes nona tondu hakiri maundu maingi taru mirimu iria tugaga yandikitwo ni ruhonge ruru rwa WHO he mirimu maingi muno he kodi tucietaga kodi ithiete nginyo 10 cikiritwo mamirimu maingi muno koguo ni kaundu gekitwo mabururi-ini miaka mingi ti undu turoka kwambiriria riu ati Kenya ati ni undu mugeni na nikio haha Kenya haria twagirirwo gukorwo turi aria moi science iyo twagirirwo gukorwo tugika kindu gikagwo case mix mode of payment kana diagnostic related groupings niguo kamenyaga uria urariha mathibitari na niguo korwo ucio nyihanyihe no thire tondu ririkana handu hothe hena mundu na hena mbeca ndungihota kweheria element ya ukorwo no hari korwo na kaungumania ga githemba no wagirirwo kuri science iriku niguo maundu macio matigakorwo mekuo Kenya tha ici the best mode of payment tureka ni ria twetakaga fee for service ati ni ndoka ndagitari akauga we mbeca ni ici kuringana na services iria ndakuhe na riu ndagitari no akirihio ria gukienda kana thibitari no irihio ria ikwenda ni twa introduce kindu gitagwo capitation rĩrĩa twari kuona especially maundu megie outpatient kurihagwo na capitation na maundu mangi metagwo fixed fee for service niguo hote kumenya atiriri ni agreement iriku mwina thibitari tondu ruhonge ru kindu kia mbere ni gu set mode of payment to healthcare facilities it's very critical very good tukwamba gwikiria hanini twina muthuriti Joyfrey Mwangi turari horo wigie maundu ma SHA maundu ma kuriha maundu ma insurance na hindi iria twathurire thirikari ya Uhuru Kenyatta ni kwambiriirio kindu gigwitwo pilot project ya universal health coverage ikikorwo Nyeri igikorwo na guku mwena wa Makueni na guku Githumo na kuria kungi na ni yakinyira handu ikihana terarehe githina uhoro cio ugikinya handu no kiamba ugikwama SHA tha ici kuratuika mundu ni mambite kurugamia guthie nja wa bururi nigetha mundu akarihirwo ni maundu mariku tungikorwo tugika nigetha tuhote gukorwo tugicenjia maundu macio ona twacokereria na tuguthii na mbere na director na mundu gwitwo Joyfrey Mwangi rucini rwa muthe na no gukuririkane tutigerere riu ithaa rimwe na ndagika 18 ithaa rimwe na ndagika 18 nigetha tukunengeria ciringi nuthu milioni kuingira kuo gutiri maundu maingi ni kuhinya *272 *1# *272 *1# uhote gukorwo wikaire wega na ni ukuona mucenjerie wa maundu uria uroka
nake murimi kana muhuri wa biashara ni agubatara ngari itangimugwithia gutiri undu muru muthikiriria togitwara thimiti uratwara bao ngari ni kwamire ngari ri na hinya irahetukwo te rugamite ngari iyo yaku nigetha hote gukorwo kiona kindu kiria urathukuma ri niriko ngari ni imwe kuma kuria gwa Sifao Mobility tugaga Shujaa ni Hilux Unleash Your Shujaa. Turari horo wigie ngari ya gukurutira wira na igacokia mbeca ciayo no kona umithio. Tareke twari horo wigie single cab kana double cab 2.4 kana 2.8 manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Toyota Hilux tiyari kuruta wira muthikiriria na nikio turamita Shujaa wa kazi. Tugwatanira na mafegi maingi guku Kenya. Noguo ni kuga atiriri haria waingira muthikiriria ungenda kugurirwo ngari ino ukugurirwo 100% na to uguo tu ndungiona deal ingi kundu kungi no mionire guku gwa Sifao Mobility machere branch ini cia guothe bururi-ini na wamukire ikinya kana hote gukorwo kiamukira mweke uyu wa gukorwo kigurirwo ngari ni fegi wa kugurirwo ngari rorenda ngari njeru niyo twitaga zero mileage uhoro makiri namba ni 0800 723 222 0800 723 gari zero mileage we muhuri wa biashara we murimi urenda kumiria maavocado kana mira yake we hasla urutaga tumawira twaku twa kumiria thimiti kana tumahiga tunini uguo kana bao kana maundu mangi ta macio we mundu urenda gukorwo geikara wega gari ne ya kuma gwa Sifao Mobility etagwo Toyota Hilux tumetaga Shujaa wa kazi na tukwenda guthii kuria kwa Berry App twifange na kuo mwena ucio nima ndaika-ini ici no wone ni mweri 20 mweri 20 nza kuga riu ni hindi atugaga mweri wekona na Berry App ni marakwira ndugakorwo kimaka tondu ni magukorwo magikune ngombo na ngombo eno ni ukunengerwo wewe yandikithitie ikinya ria mbere ni kuoya thimu yaku uthii haria ha Google Play Store wakinya hau ha Google Play Store niho ku download app ya Berry yandikagwo BERRY wona waingira hau no ukorwo kinengerwo ngombo ndagikoro yothe haria hothe uri no kinyo gikorwo ni weyandikithitie na M-Pesa na ni ugukorwo kineo ngombo ingikinya nginya ciringi 100 no kuriha na mweri umwe riu undu uria wiho ni hari na option ingi itagwo pay early pay less na njira nguhi no korwo ndugukinyia mweri umwe tarihite na kwoguo ri ka interest karia ukorwo gichanjwo ni Berry ni gagukorwo gekanina nini hanga gikwira oya thimu yaku uthii haria ha Google Play Store u download Berry App macio mangi no ukorwo ugiteithia ni thaa 2:45 uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ watu ginotana nituhofanagerio ni maundu maingi muturire-ini na mangi magacungiriria hathara no wina Fast Assurance maundu maku mothe ni marumbuie kwa ihinda ria miaka 95 tukoretwo turi murata waku wa hakuhi amukira insurance cover yaku umuthi wiyandikithie na Moto Insurance online wiyeherania na kwihuria maratathi kenerera Fast Med Cover iria ni cover ya kurumbuia ugima wa mwiri undu mwega wigie cover ino ni ati no mihuthire mathibitari-ini ngurani guku bururi-ini hari motungata ma inpatient na outpatient kuria huri biashara nini kana SMEs amukira Fast Afya biashara iria ni cover yandikwo 3 nginyagia 20 na hatire ihinda ria gweterera ona kana co-payment ndugetikire kuhofanirio ni maundu muturire-ini cerera fastassurance.co.ke umuthi Fast Assurance tukoretwo tugikuhe thayo wa meciria kwa ihinda ria miaka 95 Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika.
Muhea wa Maina nĩ aharĩrĩria gũka nĩgetha atumenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. Moses Kuria kũhithũria atĩ mbunge nĩ mahũragwo ngundi yanda nĩguo manyite ndereti cia thirikari. Aikare Nairobi kũnyita mbaru mwerekera wa Ruto kũmba kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ndamathi ya ungumania, na ikaria Kisauni mwena wa Mombatha gũtetia mũbango wa kũmahomorithia kuma mũgũnda-inĩ kana mĩgũnda-inĩ yao. Macio na mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na Muhea wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Nĩ twacoka mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ithaa rĩmwe rĩatigara na ndagĩka 7. Hĩndĩ ĩyo nĩguo bũrũri wothe rĩu kwamba kũrũgama na ithuĩ na Jeff nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩra ciringi nuthu milioni. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ kĩama gĩtarĩ thogora. Ona rĩrĩa Jesu akorirwo akĩhe andũ thamaki na mĩgate no ametirie ciao nĩgetha ũgithanie maita, na kĩo kĩama gĩkĩ nĩwe ũkwĩhũrĩra na thogora nĩ ciringi 100. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mbeca na nuthu milioni. Thutha wa ndagĩka tu ithaa rĩmwe na ndagĩka 6, kĩoe thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhinye *272*1#. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, nĩ kuuga nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100, na nĩ kuuga nĩ wetĩkĩra twĩna Jeff Kuria thaa 4 yatikaria ndagĩka 5 nĩ tũgũgwĩtĩra ciringi nuthu milioni ũngĩkorwo nĩwe mũhotani. Ndakwĩra ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku *272*1#. Bas, twacoka mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkorwo ngari yaku nĩ ũretha ngari ĩngĩgũbanga wega, ĩngĩkũrehera maũndũ mega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ngari ya Toyota Hilux. Ĩno ĩthondeketwo nĩ Toyota, na wona yathondekwo nĩ Toyota ĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ngari ũngĩhocia harĩa, nĩ ngari ona ũngĩkorwo ũkiuga mũrutĩre wayo wa wĩra nĩ mũrutĩre wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ona mbeca ciaku wahũthĩra mũthikĩrĩria, Shujaa wa kazi ti ũngĩ nĩ Toyota Hilux. Warahũke tene, umĩrie indo ciaku kuma na kũrĩa Ngurumo, ũthiĩ na mathaa manini, ĩnyue maguta manini. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux, kana single cab kana double cab, 2.4 liters, 2.8 liters, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Toyota Hilux nĩ harĩirie gũkorwo ĩgĩcenjia maũndũ. Na wenda kũgũra ngari no rĩ, ndũrĩ na maũndũ maingĩ wĩnamo, nĩ tondũ nĩ manyitanĩra na mabengi maingĩ gũkũ Kenya, ũkagũrĩrwo ngari ĩno 100%. Tugaga nĩ best deal in the market. Thiĩ branch-inĩ ciao menyero ũngĩhota gũkorwo ũkĩona ngari ĩno, namba nĩ 0800723222. Wenda maũndũ maku magĩre, caria Shujaa wa kazi, tũmwĩtaga Toyota Hilux, na nĩ ũkuona maũndũ makĩagĩra. Wĩ mũhũri wa biacara, wĩ mũrĩmi nĩ makorobia ũraumĩria kana mĩraa kana ũndũ ũngĩ, kana iria ũtwaraga handũ mũthikĩrĩria, carania na ngari ĩno ĩgwĩtwo Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Sifau Mobility. Na nĩ ngũmenyithie app ya mwanya mũno. App ĩno ĩtagwo Berry App. Berry App nĩ marakũmenyithia atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo, tondũ namo maũndũ nĩ magĩkĩrire, mathĩna namo nĩ maingĩhire, na Berry magakwĩra matingĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩthĩnĩka tondũ meho nĩ ũndũ waku. Rĩu we ũngĩkorwo wĩna thimũ ya gĩcicio, wĩna mweke ũyũ wa gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo kuma kũrĩ Berry App. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, na nĩ wama, no kinya wambe wĩyandĩkithia. Kwĩyandĩkithia nĩ kuuga atĩa? Ũroya thimũ yaku,
ugathie hare Google Play Store, waingira hare Play Store uka download app ya Berry. Wona wa download app ya Berry ni kuga ati ni wakorwo ukiingira na no makorwo magikuhe ngombo eno. Uhoro wa mane ati no nginya ungikorwo ni uhuthagira M-Pesa tondu na noho magutumira ngombo nigetha ukorwo ukiamukira ngombo eno. No amukire ngombo ya nginya ciringi 100 na ukuriha na mweri umwe. Ha niho ndiragikwira ningi mbere muno tondu no makorwo ungikorwo ni ukuhota kuriha mbere, interest nayo ni kunyiha. Ni hena option ya pay early pay less. Ni wiyandikithitie oya thimu yaku thi hari Google Play Store. Wona waingira Google Play Store download app ya Berry na uhoro waku ni uguka wega. Berry marakwira Berry, more cash more life. Bona Geoffrey, hari maundu meri gwenda ututhererie haha. President Uhuru Kenyatta oya wathani ni ageririe pilot project yari ya universal health coverage thini wa county cia county inya kana ithano thereabout, na yari okurora kana uguo turenda kuma NHIF to the SHA ni gukorwo kiwaki kahihi tutarumirire maundu maya nigetha turore kiria kia wakire kiria gitawakire niki kigere gukorwo giko. Number 2, NHIF ni rarehagira andu marihi mathie India, South Africa na kuria kungi. Riu tha ici ni marugametie hena kana ndrona karare na mundu rakaheaga mbeca riu nigakwamite guku. Maundu macio meri atia uhoro wigie urigiti witu wa bururi wake? Pilot ni twekire kaunti imwe ta Isiolo, Buciari na Githumo na Nyeri na Machakos. Ni twekire pilot icio na ciari kurora riri ni ha thirikari ingiongongerera. Ni ha thirikari ingiongongerera ko ni kigina niguo andu aria monage services na niku thibitari irenda improvement ginya kweana services muno thibitari cia ruhonge rwa thirikari. Na pilot yo ni athire wega na maundu macio mari moke mongererwo watho-ini na niguo bururi hote guthie na mbere. Na no mo maya marehire tugongere watho uyu wa SHA. Ririkane ni nguriro watho ucio nuongereirwo ruhonge igiri cia emergency, chronic and critical conditions na ruhonge rwa primary health care. Koguo pilot yari sawa, yari okay, na ni aroraga ikona atiriri mbeca ingi cingiuma ku ciongongererwo, na niho tugaga thirikari no nginya apart from mbeca ici andu mararuta no nginya coke ona muhuko yongerere kigina kiu niguo gikoragwo gikiiganu ati mundu wothe no arigitwo na njira iria yagirire. Koguo gwiciria no mibango yo yagiukire thiite na mbere uguo. No haha SHA ni implementation niyo ina thina tondu gwiciria aria mokire marorete kurehe system njeru gwika ati maundu maria matagiri maundu maria mari mabata matioirwo magithie kurunguriria maundu mangi maria matangiteithia andu kahinda-ini gaka. Urigitani wa guthie na nja andu mathiaga nja ni gukorwo guku Kenya he handu tutakinyanirie, he handu tutigetie oko ni undu wigie technology, oko ni undu wigie diagnostic tools, kana oko ni undu wigie dawa. Koguo nikio gitumaga andu mathie na kuria nja. Na kiria twaroraga muno ni atiriri ungika atia transfer ya technology kana transfer ya knowledge andu handu maturage mathiaga ri agirwo over time tukorwo tugibanga ati ona ithuĩ nitugukinya hau thirikari icio ciana kucikinyite na kuhota kurigita andu au tondu hatiri kindu gia bata muno ta thirikari na kurigita andu au. In fact ucio ni undu uria primary wa thirikari gukorwo igibomu ati ni gukorwo digiriria security ya andu na mirimo ya andu na andu matikahute. Ucio ni maundu maria basic human rights thirikari yagirirwo gukorwo ikirorereria. Koguo ingiuga Kenya haria tukinyite twagirirwo gukorwo tukigucia technology iria yuke na guku niguo na ithu andu aitu ri makorwo makiona urigitani wi hakuhi tondu ucio macio ni parameters cia UHC quality and accessible healthcare. Ati ni ndathie thibitari ni ngota gukorwo ngirigitwo na ngunaga twina unyihu wa machini guku Kenya, ngunaga twina unyihu wa marigitari, ngunaga ati kuma level 3 4 5 6 twina thina muingi muno ta bururi. Ni research irekitwo na guci maramerekagiriria muthenya wa ira ni tugakinyaniria health sector itu ikorwo tutira struggle
riu ni twagiriirwo na nikio murerwo mugigicagura thirikari mukakirora ni thirikari iriku gimutwara hau tondu ucio ni wira wa thirikari kuruta maundu macio na ta diagnostic tools cigiaga goro niki na cikiri ku irathondekwo gwiciria ukora tungieheria ukora no tuhote gukorwo tukinyite hau ta tutiagirirwo gukorwo tukigiika ni kurehe diagnostic tool ni ndikana twina HIV ni ndatwagurire MTRH a cancer screening machine ona Kenyatta yari gurirwo no process yo kona process yo ya gwika ati ugakinya hau ni nditu muno na a lot of bureaucracy iria tugacieheria niguo bururi ugathie na mbere ni ukuririkana na magavana makirwo ati ni marasainire nyamu matoi marasaina equipment yoke matoi koguo ukoro ucio ngiehera gwiciria no tuhote guthie na mbere na handu hangitana riganirwo undu wigi kigina giki tugaga thirikari irauga ndiri na mbeca no ugakorwo thirikari iyo ri ina ruhonge okorwo ni tarwa judiciary rurathi kugura insurance yao nja hena ruhonge okorwo ni rwa bunge rurathi kugura insurance yao oja kuma gwi private arimu maguraga insurance yao kuma gwi private thigari ona maguraga insurance yao kuma gwi private mbeca icio ingicokaniririo ciikirwo hamwe ri tondu no mbeca cia thirikari ri na rwo maumo huko wa thirikari ri ciuke cigure insurance kwi ruhonge ruru rwa shari mbeca ciao no cithii na iguru handu ha profit ino ithia gukoma na mundu ungi na kuria kana gutigwo na mundu ungi wa nanja mbeca icio ciagirwo gucokaniririo na hau niho twathiite gukinya niguo tuhote gugakinyia iria ndirauga igana ria 50 billion ni twaroraga tukauga atiriri hatiri handu ciringi ya thirikari yagirirwo ni kuma ititwo ni origitani no ithie private yagirwo gucokaniririo o hamwe niguo ihote kurigita andu nginya aria matari tondu watho wa social health ugaga ati urihe kigina kiu kuringana na uhoti waku na urigitwo kuringana na uria wi murwaru na aria kuru mathairirwo ni aria me ethi aria mena miaka no anyita nayo thirikari yongerere kigina kiu kuri andu aria matangihota kuriha iyo niyo social structure ya social health insurance nige kwa ne kimwe hari mundu wa nyandikira ati we ni murutani ajira I'm a retired teacher and after applying for SHA as a self-employed I'm told to pay yearly premium of 28,366 riu ucio riu nake ariha ni athira ni about 2,300 hau uguo pa mweri riu hena tool kiria kireho itagwo ya means testing ndioi tool uria ithondeketwo kana ni ama designire ndio uria ra function no ni njiguite inegene muno ringi muno kana tool tondu menyo ndu mwe Kenya tariu ringi mukuru wakwe haria Njoro negikarite wega ria kuga ina nyumba ya ihiga ona kwina ng'ombe kuu kwina ki no bado mundu uria uramuthairira ri no ni undiku haha uguo ri wathi hare wa murihia mbeca itahana no ni ngucoka ndihe na no amenya na guku no ndirariha kuguo ndiramenya niki marorire marihi atia tondu means testing yagirirwo gukorwo ni githukio gigaguthima no Kenya umenye dependency ratio is very high it's very high. Thank you very much thire go muthurucu na menya umenya ndakwira uhoro enaguo na no turi mwita ringi tondu ti andu aingi mangikumukanĩrio uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩyo hĩndĩ ĩngĩ wacoka rĩ tukorio niki gitumaga tariu ciana itinarĩhĩrwo insurance borithi ni maranegena thigari na andu aria angi othe hĩndĩ ĩngĩ nitukarora uhoro wigie benefit iria mundu agĩrĩirwo gũkorwo ena insurance ona ndawa ingĩkorwo ni tukamuria atiriri ndawa bũrũri ta wa India ci raithi muno no ĩngĩũka gũkũ ĩgoro maita maingĩ muno gũkĩra ĩrĩa na India nĩ kwĩ generic iria nyingĩ tondu ni mahotaga kambuni icio cikathaũthaũra na cikauga ni urathondekete no itwenderie license reke tumikage ũũ very good nĩ hega muno rĩu tondu nĩ thaa 3 tukuririkanie na Jeff nĩ twaingĩra harĩa tukwĩraga